Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, gato cia munyamururi wa Gikuyu TV gaikunyita ugeni ni tabarĩra-inĩ ya Thandi cia Uteti ndikiha anagenia kwa arĩa makinyeneire thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV na nĩ ũndũ makorwo magĩkũgeithia kĩroko kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ akũgeithie atũgeithie na atwĩre kũrĩa akiumĩte nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gikuyu kana tabarĩra ya Thandi cia Uteti na matana tũgeithia ngakũria ũteng'ere harĩa mwena wa Facebook nĩkuo Gikuyu Television tukĩrĩ live mwena wa Gikuyu Television oho ani ukorwo ugitucerera mwena wa SMS line yako ni 23522 goro kinyandikira ndumiriri hau oho kule mwena wa YouTube tukire live thini wa YouTube ya Gikuyu Television ni ugitucerera mwena ucio tukorwo tukimukanira tukiri hamwe wega ta wega makiria. Yes, good evening. Good evening. Ndako tukiambiriria hariwe ukorwo gitugithia no twire umite mwena uriko tukubiriria twigire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Okay, thank you. Yes. Nikugeithia mwiroreri wa tabarĩra ĩno kana wa station ĩno ya Gikuyu TV niguo marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau kĩhĩko kana angĩ manjĩtaga Kamau wa kĩhĩko nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ Kĩgumo constituency Murang'a county niguo Kangarĩ marauga atĩa Kangarĩ kũu no thayũ mũingĩ na ũrĩa andũ maraiga rũrĩrĩ rũtikendio mbeca tugukorwo tũgĩkĩingĩra hau kiongozi akorwo gĩtũgeithia anogeithia mũrori wa Gikuyu TV. Yes, Kamau asante sana. Ona wa Fred ya kumamuranga. Niguo. Nĩngwenda kũgeithia andũ a nyũmba itũ ya Gikuyu na Mũmbi. Niguo. Handũ hothe maroma thĩinĩ wa mwena wa Mount Kenya. Niguo. Na makĩria ngeithia andũ a Kiambu County na at the same time makĩria mũno andũ a Komotha Gĩthũngũ constituency kũrĩa ndarora gĩtĩ kĩa MCA wa Koguo twina MCA mtarajiwa. Yes. Thĩinĩ wa mitambo. Na ndĩmere karibu sana. Na mangĩenda ona gũbuata gĩbindi gĩkĩ. Page yakwa nĩ Steve Rishinga Kĩruta. Niguo. Na nĩmekunyona. Ya tũkorwo tũkĩaranĩria na makĩria mũndũ na mangĩenda gũkorwo makĩnjĩra. Niguo tũkorwo tũgĩtwarana twĩ hamwe. Na kũrĩa andũ nĩmetĩkĩrire kuoya kura. Kũrĩa gwitũ andũ nĩmoire kura. Niguo. Tondũ twarutire wĩra mũnene mũno wa mobilization. Ũrĩa tũngĩahotire. Onokorwo nĩ gũtuĩkaga we did not manage to reach 100%. Niguo. No nĩ tũĩ arĩa menacio nĩ njiganu. Wow. Na hiyo kile nitothega muno makiria mwirori wakwa ngokihoka na wakigwa ageni arendekire nao thiini wa studio cia Gikuyu TV tabara ni Thandi cia Uteti ngaikurikania oregi howe haria mucii tengera haria mwena wa SMS line yakwa niyo 23522 na ngoro gigithoma ndumiriri yaku wega ta wega makiria thiini wa tabara ino ile tuko tukirunga ciki Uteti wa bururi na megarira ma Uteti na tuko tukihutia o hanini cia kuria mwena wa Komothai na mheshimiwa ni agetwira kuria mwena wa Komothai akiri kuona nira kino magetikia MCA ngoyoka andu Komothai ni magigwetereire muno makiria makorwo mekigwa MCA wao kana akiri na sera kana ere tuga ndikwenda kuthira kiugo kiu mitambo-ini no kiambe kana ni aria tukiugaga matikiri na sera aria no guoya mendagia we hato kuri tukigwa no guoya marakorwo makiendia no matirendia sera kuri Wanjiku na tuko tukigira tabarĩra-inĩ itu imwe kwa imwe na ngoro ndĩroko tukiambĩrĩria na cia kũrĩa cia iria cirakihanĩkire weekend iyo irakĩhĩtũkire tuhuti harĩa ho tukiambĩrĩria kũrĩa mwena wa kĩama kĩa Jubilee na andũ nĩ makoretwo makiuga kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩakuire gĩtirĩ kuo mũtongoria wa bũrũri aratwĩra Jubilee kĩrĩ o kuo tigu mararĩ wĩra nĩ hĩndĩ ya ũteti nĩ gĩkinyĩte nĩguo makorwo magĩgĩka ũteti ndikito tukiambitie hao hakuhe nani kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ ho ndikiuga no kĩrĩ wa kĩama kĩu nĩ ũkorwo gĩkĩra mwĩroreri na kĩama kĩu kĩrĩ ho kana nĩ kĩama gĩkiuga o to marakĩgire marakĩrĩ wĩra. Okay, thank you so much. Yes. Ni ngiuga ndĩ member wa Jubilee kuma 2017. Niguo. Kĩama gĩtirĩ gĩakua kĩmwe mũno. Niguo. No ta ũngĩkaũmbĩka ikararĩ ũrĩ ũmbĩke ũrĩhumbĩre wae kuga mwaki nĩ ũhorire no mwaki wĩna ruo noguo mũthamaki araugire ararĩ wĩra na thirikari yake ararĩ wĩra nĩ marĩa marutĩte wĩra mũingĩ mabarabara
kule migunda-ini maundu mega ni mekikite kuo koguo ni kuringana na niĩ kĩama tigĩ kuo na makoretwo wĩra na araugire rĩu ihinda rĩa ũteti nĩ rĩakinya mũrũthi ũrĩa wetirwo Nyau rĩ tũkuona nĩ mũrũthi kana Nyau ĩrĩa yaurĩirwo mũkiuga atĩ mũrũthi waurĩrwo mũkiuga atĩ nĩ Nyau rĩ rĩu nĩ mũgũkĩona ti Nyau na nĩ tũkĩanjĩtie kuona maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo ĩkoragwo na polisi ya kĩama na kwĩ maũndũ maingĩ mĩtaratara mĩingĩ ĩrakorwo ĩgĩbangwo ya kĩama ya gũkĩria kĩama meharĩrĩria ma gĩthurano gĩkĩ tũthiĩte nĩguo na itane harĩ ngoro ikĩũria tukũrĩ mwena wa NDC ndio tukĩigua mũtongoria wa bũrũri akĩaria akĩrĩ na marũrũ maingĩ mũno makĩria na agĩkiugaga na agĩkĩaria mĩario ona yakĩhutirie mwena wa kanitha na nĩkĩo hihi we personally mĩario ĩyo wakorirwo ũgĩkĩmĩoya atĩa nĩ aririe kumana na marakara kana akĩaririe kĩrĩa kĩarĩ mũthamaki wa bũrũri rĩrĩa augire rĩ augire ũrĩa kũrĩ ndaongereire cumbĩ kana akĩrutaruta gwakinyire handũ nĩ tũkĩũrĩa ũteti wagĩthire thutha wa gĩthurano na tũkĩona okorwo nĩ excellence the deputy president mrengo wake ũrĩa angire akĩheanaga mbia makanitha-inĩ agatwara milioni 40 na gũkũ milioni cigana na gũkũ milioni cigana na gũkũ rĩu hĩndĩ ĩyo aheanaga mbia icio rĩ na kanitha makoragwo marĩte rũhĩũ matirakũmenya mbia ici ciumĩte kũ irutirwo nakũ nĩ mũndũ ũragirwo nĩ kũiywo cirwo koguo mũthamaki arĩ justified kuo ũguo tondũ one nĩ twakĩiguire scandal iria ikoretwo ciĩkuo mbia cia mũingĩ cikaiywo okorwo nĩ ta ndemu ĩrĩa yatokore Marakwet gũkĩiywo mbia ciarĩ nyingĩ mũno kwarĩ na scandal cia Eurobond 1 na 2 gũgĩtuĩka mbia icio ciothe ciaiywo no citwarirwo makanitha-inĩ koguo mũthamaki arĩ na kĩhoto gĩa kuuga atĩ kanitha nĩyo yarĩ gũkorwo wĩ mũstari wa mbere kũũria atĩrĩrĩ mbia ici mũrarehe nyingĩ na makũnia yarĩ ciumĩte kũ koguo mũthamaki arĩ very correct ndingiuga he handũ atagĩtire kanitha negatively tondũ kanitha kwĩragwo nĩ kĩo gĩcicio kĩa bũrũri koguo kũgĩkinya handũ atĩ nĩ makuoya mbia matakwenda kũmenya kũrĩa ciumire rĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ĩhũrirwo rĩ na nĩ kũratuĩka mbia cia mũingĩ nĩ ciũrire hana rĩ na ng'ania nĩ aheana mbia milioni 40 hana rĩ tũngĩkiuga atĩ kanitha hau ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtengera kuoya mbia iria matagũthuthuria mamenye mbia ici cirutirwo hana nĩguo mheshimiwa ngauga harĩ we na ndikĩũĩ we kĩama kĩrĩ ho kũringana na woni waku ndikĩũĩ koragwo kĩrĩ wa mwena ũrĩkũ na gĩtũre hihi kĩama kĩrĩ ho kana woni waku nĩ ũrĩkũ Mr. Kamau kĩũria kũrĩkĩra nĩ tondũ kĩũria gũkĩ atĩ kana Jubilee ĩrĩ okuo kana nĩ yakuire nyambe kũmenyithio ũguo niĩ ndĩta Steve Gĩcinga wa Kĩruta ndirĩ member wa Jubilee at all niĩ kĩama gĩakwa nĩ kĩama chama cha kazi na pesa pesa mkono kazi na pesa iko namna hiyo na mũtongoria wa kĩama gĩakwa etagwo njamba ya rũrĩrĩ nĩwe Moses Kuria na nĩ twaikagia ihinda rĩrĩa tũhaniĩ andũ makĩgeria kũria Moses tũtarĩ Moses wa harĩa Biblia hĩndĩ ya tene egũtangatha mũsimamo wake ũrĩkũ no nĩ araririe na arauga ũndũ atangĩenda kũigua kana gwĩkora nĩ gwĩkora thĩinĩ wa kĩndũ kĩretwo Azimio na kĩama kĩu wanjũria ũhoro wakĩo kĩretwo kĩa Jubilee gĩ thĩinĩ wa mkataba na nyamũ ĩyo ĩretwo Azimio rĩu niĩ ũrĩa gũkwĩra kĩama gĩkĩ tũrĩ ũrĩa tũhana tũcokanĩrĩrie ta andũ a Mount Kenya na njamba cia rũrĩrĩ na andũ meciragia mũno magĩciria mawega ma rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkarĩria mũtongoria witũ ũrĩa tũhete gĩtĩo mũno makĩria tondũ anja ĩyo yake aracokeirie bũrũri ndĩrarĩ anja oro ũguo nĩ arĩkĩte a lot of consultations with the people a lot of engagement in the diversity of this republic na makĩria na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na ithuĩ tũtirĩ a Jubilee tũtirĩ a Azimio no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna experience na Jubilee tondũ thĩinĩ wa mwaka wa 2017 nĩ ndarũĩrire gĩtĩ kĩa MCA wa Kũmũthai kũrĩa njokete kuo rĩa kerĩ na ndarũĩrĩire gĩtĩ kĩu na tigiti wa Jubilee
twathire nominations na twathi nominations icio ciaihuritwo ni ungumania wari wa kirathi kia iguru na hindi yo tondu yari rita riakwa ria mbere kuingira thiini wa siasa na niho ndatuire matua ati kuma hau githomo kiria ndathoma gutindika maundu maya nginya ndagika ya mwisho atore nderire Ngai ndakuhoya ugwathie ni guthie na ni kwega no tondu wi Ngai wa ihinda ringi andu aya no tugacoka kamwe koguo ni I have a bad and a bitter experience na kindu kingi Jubilee nitacokire ngigia na another encounter with it the manager wa elections thiini wa mwena wa Juja na ndeciretie Jubilee they can walk the talk. Jubilee ni kiama kiendaga kwendia guoya no uguo ti gukuri. I can say that as of today. No ndikwenda kuga ati kiama kiu ni gikuite kana gicida erwo wa kiruta ati niauga ni akararia mutongoria wa bũrũri. We niwe uwi bata wake. We niwe hau haria gikinyite. No mundu ekurumwo ri mweri. Urumwo ria kiri. Nwagiriye urumwo ria gatatu nayo yoria kiu. Ndatongoragia campaign cia Dr. Joseph Rishu. Then wa by-election irarikuo. Na ndari the chief manager wake. Na niguririkana kiama kia Jubilee nitwagikorire tukiagana its leadership na makiria tugikora ona tweciragia ati ni amwe aria magithikiriria na metikire gikorwo na democracy tondu kwari kugia nomination thiini wa by-election ya Jubilee. No undu ucio ndwekeke tondu kiama kia Jubilee kierothire githuri na gikiuga kio giguthina direct speaking of candidate tugiko guori tondu candidate ndari manager wake ni aheaga Jubilee na president gitio kinene tondu na kiubite thiini wa Gatũndũ South okuria my party leader aumite na kuria mutongoria wa bũrũri aumite no marerari tukiuga tondu ni othikari na nie modele wakwa wari tofauti na ndende tutwegeme murengo wa deputy president no gihotwo ne majority opinion tukiuga gutiri hindi thirikari ingihotwo igiteini ni andu aria mari kufikana nayo na ngigwa miario yaririo ya kirathi kia iguru muno ni andu ndakada kweta marito mao ha thirikari-ini makiuga ati thirikari ndiri ahoto githurano kiu kiari na kandidate ithatu tukire na namba na gukana namba ithatu ni kuga Dr. Joseph Rishu ni wari na mbere tondu yari government opposition na githu twara na Jubilee thirikari ya hoti na kandidate ucio wetagwo Kamau waromete na kiama gĩa PEP ni undu wa njamba ya rũrĩrĩ katheka mĩco na kũmũteithĩrĩria na gĩtuĩka ng'ambe Jubilee gĩtoro my friend in my second experience the third one ni hatu ya kiumia kuringana na itua ituite iritu muno ndekaga ikuriuka irumuke kindu gĩa bata muno I beg to doubt that one Jubilee hena wagi batareshiro meko especially chama cha kazi na pesa na ni mukuigwira muthire asante sana na hiyo ucio ni uge wa mheshimiwa ikikaro gikiuria no gwitana na mheshimiwa kwa kwita makigi nominations na ngoda tukoro tukirokoreria maundu makigi nominations tukihera nini ishikirie uturia wa kiama kia Jubilee na nominations ni ikoretwo muthiki wa tukano cia ateti tukano cia macioteti na ni gukoretwo na kwaga kuigana thini wa nominations na ndikiwe hihi kuringana na woni waku we utaki kwa maiti kwa hinda riri tuzoikiruria hii kuringana na woni waku na tai nominations ya rita riri na cia matukina kia UDA tukina kia mutongoria chama cha kazi cia maiti ni ukorona waragania rita riri kuringana na woni waku. Okay, kuringana na woni waku wale ugo kwa batuge ugo muthuri ucio ugo 2013 gwa thigari 17 so 2017 yes kwari na hena maundu mekirwo gufiti andu fulani
ati okoro ni wendete ngani yari ni uko na nomination ni wajina uko na Nairobi muru wetabo sonko ma sidana mu kutakene sonko ari murata wa ruto wa muno na magikora meki sonko tona ticket ya nyuma ndiko wetabo kia kwa ni mheshimiwa Kafogo magikora ticket na mu wetabo baba yao ari murata wa deputy president mo na gugithiura gwathire na kiheo party ticket na to kuona kuri ya kuona kuona thika ndugethika constituency na risinganga na jam mubugo wa thika wari nomination ingithiura cia thire ari sekeo ticket yake jambo kimo agithi independent na ni kuonania he maundu maria mekiro mundu wothe wari muthiriti wa deputy president ne ticket ya Jubilee. So how long in to have no interference here before topmost what you were that deputy leader back then. So nomination nomination one she had na gonorata la desho. Wimurata wako Kamau kiama ni yako. Gahero yagenda. Wimurata wako no wega. Hena mundu woka na bia. Ajire na milioni 50. Dereda ko hita baba na gwitu mura. Ni uko bia kida gotire mundu tembesha kuwa bia unashona ira player role ya kugani ukahe ticket kana dokahe so no bicho go to kwa shife ya tigana koiga yes dire bro giuka hale ya mshima garo kituli hena merio iraririo takiume kitu kagu na amsukulia amutugulia wake amegekora akora kiulia hiyo githikulia mwana wake haruri wina kema kia UDA na mwingine nomination na kiama kia UDA wina no wote dinyo roho arakora kiuko akiulia kiugo kule mwana wa Mathira arakora kiulia kule mwana wa ale kutia goro kutia ishigoria itugutiti huko mwana wa takatofu na arakora kutia kule mwana wa Kadara kwa aliswa home na goro kulia hihi mundu ngiroma kule muthaini na kiama ya chama cha kazi mundu gwitu gishinga kule yakujera jaba ya rorire mundu gwitwa Moses Kuria shugushya rani ya rani shugushya ne tondu ni mundu muki na mundu kukichi kuga tekano gishidana dinyo rono no hotel heidi mini gebono shigeko shiki tono akoro kyonatri na dinyo ro is very popular ono gekero gomanya na kito ekuronda na uja to yadikete popular atini no uja at the same time akoretwo no kuretwa ya kakiama kinda kana tihoro ni umwe wale pillars ya kiama kinda kuko no ko ubetweka caution mundu withine na mundu wija atihana todo mundu kiriri ko kurenyo ikiriri na mundu eteya rege twario na bandi no makoro mario ndo umwe kuko tutijota kugia na igana kwa igana no mashindano na hote that's the biggest probability no mashindane bado na ahotwo tondu gutiri witanga kana tihoro wa no ne kwenda kutekele kiudai kwa woria my brother haha agwe tohoro ria wari gutarwa wa na ngi watu na agwe tate deputy president mundu wothe wari na uratanaki ati ya heya go direct ticket no jugia tirinde uguo tigo kwa na gitumio no ro no na vice to ticket trust Jubilee uhuru ari tondu ruto nere unwe wekaga ri we president witu mugathe munene wa bururi jamba cia ruriri witu cigikura cia kimuri akirite kiri ekaga uguo ni gwake tukauga atiri ati tiri tubekitio no ndi kwari adi tondu ruriri witu ndirugita gutwo wakugayanagio ni andu aria angi kana ni arebe na interest iguru muno ya gutofauti ni undu wa itumi mwanya turutage girano ine kiu thini wa Kiambu county mundu gwitwo Ferdinand Waititu uria urari gavana aratwika wa kuhagurwo ni mundu gwitwo Mr. Nyoro uria niwe gavana wa umuthi uyu ni ari stick ya iguru muno gutigirira ati andu aingi ne mona sekamshi hatari gitu na no kwire kwari na kugereka kunene wana kitu kinene na be sure my brother Mr. Kamau na jire my friend here from Rwanda
Kĩndũ kĩu ndĩciragia nĩ gĩakinyĩrire Ngai igũrũ ta ndogo. Na nĩ ndĩragĩrwo gĩkĩragu andũ a Mount Kenya magĩtuĩka nĩ mekũ-associate rĩngĩ na njĩra ya kũgerera kĩama kĩretwo Jubilee. No nginya kĩngĩkorwo na bata mũno ona gũcunga mũhera ona ti ũndũ wa andũ arĩa marĩ anja arĩa marĩ agĩrĩru witũ arĩa marĩ aitũ a thĩinĩ mũno nĩ tondũ rũrĩrĩ rwitũ rwacangire handũ haraya mũno makĩria. Na tũrona mbara nene ĩrarĩ ũcio ĩgiĩ mũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo no tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ona mbara ĩgĩkĩgĩaga rĩ na ũrĩa gwathire na njamba citũ ũrĩa ciekirwo rĩ, who is honest here? Who is honest? Who is dishonest? Gĩkĩ nĩ kĩũria tũrenda na nĩkĩo ũrona andũ a Mount Kenya maikarĩte in a worthy position. Ona mũtongoria akiugaga nĩ haitũ twĩcirie kerĩ tondũ tũtongorio ta ng'ondu ciroretio gĩthĩnjio hau nĩ tũregete. Thank you very much. Wow, na agena tugithite o wega mũno. Ndenda gũcoka o harĩwe no twakorwo tũgĩkihutia magĩkĩgie nominations twakorwo tũgĩkiũria hihi mũndũ atũrũnya kĩama kĩna no akorwo agĩkũrwo agĩkĩrwo kana no akorwo agĩkĩhĩtũka. Na hihi mwĩrori wakwa na niĩ twakorwo tũgĩkiũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nominations turoka rĩ twetereire gũkorwo tũkĩona tũkorwo na kaingĩ nĩ tuonaga hĩndĩ ya nominations rĩ tũgakora andũ tugĩta kĩama kĩa wega ta wega rĩ nominations kwa andũ nĩ marehera ciama mũno na gũrakĩrĩ na bill nĩ nakinyire thĩinĩ wa kĩrĩa nakĩtukio ĩgagĩtuĩka atĩ mũndũ akĩhotwo rĩ we nĩ wahotwo ndũgĩthiĩ ũingĩre kĩama kĩngĩ ndũgĩrũgama we independent. Hihi nĩ fairness yakorirwo ĩgĩka kũrĩa kana andũ mathurĩire party leader ũrĩa akorwo akĩmera make kiuria kiu my brother. Tarĩu thĩinĩ wa nominations tarĩu ndĩ kĩama cha kazi ona kĩngĩũka andũ 20 I don't have a problem tondũ andũ arĩa ndĩrenda kũhoya kura thĩinĩ wa arĩa makahe thĩinĩ wa general election no megwo ona rĩu hĩndĩ ya nominations. No rĩrĩ I have a responsibility to candidate ya popularize ya kuhoya kura na ngamenya atĩrĩrĩ icio to kuhoya kura ona kana kuheo kura ona gũcitara kwĩna bata mũno makĩria ona tiga gũcitara ona gũcitangathithia na nĩkĩo ngwenda kuga ũũ na nĩkĩo rĩu angĩaria ũhoro ũcio wa Jubilee wa Jubilee. Experience is the best teacher of life. Niĩ ngĩthura kĩama gĩa chama cha kazi I had vision na ndĩragia trust nakĩo na ndĩramenya atĩrĩrĩ handũ haha ũrĩa gũgathiĩ tũgatindĩkana ũrĩa gũgaikara no harĩa ndĩronire Dauda handũ haha nĩ ndĩrona kĩndũ gĩtarĩ kĩega handũ hau ndingĩtĩkĩra kũingĩria mũndũ no nĩ ngwenda kũmerorera na nyone ũrĩa mageka twĩ hamwe no mũndũ ndingiuga nomination nĩ njũru ona gũtigaga kũmenyana no anyita no maũndũ macio megũtũra kuo Mario kuo. History will only repeat itself. Nothing new will ever happen. So we are ready for it. Mwena waku na ukiuria korda muria ikigiriti yakitufire mwena waku kene kingi tuonaga direct cigithiko ne mwena waku ya bũrũri abunge makona influence on kiama na ndikio ya kana hihi ni undu wa korwo gigithira bũrũri-inĩ witũ kwa ratero wake akiama fulani tondu maigua bill ino nere icio bunge-inĩ ri ndika ni makoma kimithoma ndika ni makoma kimirira turugirira video ya nominations akikire nyingi ona nominations kana arĩa marĩkagia kura thĩinĩ wa nominations ni andu aria akiama kiu ndikio kana ni ndetwekire na effect thĩinĩ wa indo cia mako turi kana tuko tugikiona rĩngĩ waragania mũno makiria kumana direct kana mana bill cigire cia kurusha kitukio thĩinĩ wa bunge ya bũrũri ndio tukorwo kirehe ugarũrũku thĩinĩ wa politics ya Kenya kana ni ambayo behind ira kulilo gitucokia. Thank you. One they would appreciate mheshimiwa haha nietekera ati nomination en hali au akaurata kidogo onokorwo ti by bigger magnitude no ne hoka akaurata kidogo so abunge kuhitukia bili kuga ati twathie nomination turi andu twendire kwa tuthigira kiama gikana tuthi independent ri bili yo ti njega muno tondu gutucokia riri o hare twambiririe riri
kiuria kia nomination kana ikoragwo hivi tondu tungithii nawe nomination kama umuthire ukorwo ni wewe na munene wa kiama kana wina mbeca kugura tigiti wa kiama ri joge uhote ndari na no wahote tondu by the fact that ni kugura wa gurire tigiti ucio ri ucoka unjire ni ndikaro kwa makiama kikathi independent ri ni unfairness ri nomination ri egukuru na wagathi kinya bunge na ni hau corona tugithurirwo tugege urathi ugapata kenda yo nomination ni murata wa ngani kana na mbeca makiri na nikio muthi uyu tunatugirike muno matari atho ati kurathi mundu bunge ndathia ondoi mwatho maria matho uya thia magithi go vote please aguthi kuga advantage ite ne muno twika na uri mako nomination so nomination ire odere idere to atora ri gutire hingo tugathuge ni atwika fia tondu hena mundu uria taruku tugire horo adinyo ri ndio makoto makuria kiama ndio mara register member ugu mundu ucio na marito mado ari othe mandikithĩtie ta members ya akiama na hena mundu ngigutwika list ikarutwo igo nomination mugithi nomination ati ni list ikurutwo ati ya new party members so mundu uria wandikithia bari hena marito ma ugu mundu ona leo korwo monete kado tondu ni mundu ingira ndirenda kuruga magithi mugwito kigumori do you know member list is not really available ngani ndio mandikithitio member kiama kiu so nego kona hard time ya go campaign do you call nomination or campaign kuri party members do get campaign to any other person that is not already callable so nomination ile no be cross cute ona to give yes that is our modern society Kenya umuthi uria kwa mheshimiwa niko yo hantu yo na bisi kana juri tithu ile ni atokoria niko yo hameo mate kurora rucio bilioni njega utigigituika ati wahotwo haria ugacoka ugagiria ugacoka thutha wa hema ukere ubaringi ningĩ ũgoka ũkĩriũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũkenaga na ndĩrakwĩra ũguo out of experience nĩ ndahũthĩrĩte 2017 thĩinĩ wa nominations cia Jubilee na ndahũthĩrĩte resources ciakwa full throttle ati ona ngĩgwa ndiarĩ nginya kĩndũ tuona togoka na gũturia mathĩra twateithagio nĩ my parents mũndũ kũingĩrĩra gĩthurano ũndũ ũkoragwo mũritũ mũno ti ũndũ mũhũthũ na ũngĩhotwo nĩ hakorwo na ciakani andũ no matuĩke a gũkia ũndũ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrorwo nĩguo kũrathiĩ I support that bill arĩa marahĩtũkirie nĩ arĩa matũmĩtwo thĩinĩ wa mbunge na mararora ũndũ ũcio mũndũ na njĩra ya ũtũmũ njoke njuge kĩrĩa kĩragio na cira nĩ register ĩrĩa ĩgatũmĩka thĩinĩ wa nation self na nĩkĩo wonaga ũndũ wothe ona ũngĩhĩtũka thirikari ĩna 3 arms of government na one arm is judiciary tarĩu Judge Otunga nĩ aratuire na arauga ũhoro wa gũtũmĩra party register it will even make this thing more corrupt than before. So as of now, although I still know I have not known that, but the IBC register no atomic vinewar nominations. That can be a very good thing. The nomination here where we candidately what we can campaign to all the people. More the main election, nominations, ushoke o makorio ringi makuhitukie in the general election. So for myself, I support that. It is okay. There is no problem. No more than kwenda kirola tri. Kiama kiwa igira ri ni kiama ni kanyo taru ni no juyo na gwitoko muthai aria matarikitie ku register kana mundu renda kurugama karibu chama cha kazi karibu where I am turikorete na ngaikia maitho makwa na ngona niguo akorwo na waragania na niko turaitagi twi mwena wa ngai ti mwena wa okora ti mwena wa saitani na ciiko cia saitani koguo mundu taregistrite
ona mundu na thini wa Kiambu county na kulia kuu ikiwa igiraikia magia chama cha kazi, sababu hiyo ndio gari ya Kiambu county na ya Wakenya wa Kikuyu wote kusonga nayo mbele. Leki bona mtu kwa akili na ushamba gwesiria ni ile tukuga loyo followers na kolongi kwa hali tukutukiulia tukilora uteti wa Gifuri hali ya mwena wa miungano ya Uteti na kolongi kiulia Kalonzo akikero thesi niwe hoti kitora twegiragwo Mount Kenya niwe kiri hoti kikia iyo nishtukirekeire na nyabegero kiulia wona kigira mwana uriko ni mwana wa Azimio kana mwana wa Kenya kwanza au kiulia kiutu twogira aregira Azimio kulingana na wonu wako kulingana na kwa Kalonzo re ni mundu ikarite rurine ndaronekana akugwa guku kana guku tondu muthe akuga ndi guku rucio kauga dina guku umuthi ni wako na Odinga auge ni mawagite formula rucio monekane na Moses Kuria auge ndagigira kwa Raila so ni mundu yani utamigire decision yeah wonu wako Mr. Kamau, my friend here, Mr. Kalonzo is one of the wisest leaders we have in this republic. Niakira umako na one or two things. Not only gwashua kana gwariria yobaito ya Kalonzo will make a decision. To the tomo the dona atu Azimio ne magagia kumuruma alikiwa. Nedonete hindi kimagavana makuria mwana ikaba ita Charity Ngilu bona Mr. Mutua kuria Machakos ona adobego itwa kitu kibwana all the magani the up kuonia Kalonzo kwa na Kalonzo ena chance ya kumonia he's still the kingpin wa the Kambani politics na Kalonzo ni anake no tuba kulete nyangi ate kumenya ataragado na mahea gohoro ria ratugari majaba haruri na marasi ataru na arakora muthuri mugi uramonia toria mundu gwitwo Moi augaga ati ahana gata giraffe abatia mutwe akona na mutumia ungitwendete muno na ngaba ya ruri rugwitu na mutongoria witu gwitwo Makambo na Kalonzo arona kubera tori twiteregeini ate kumenya leo nino njuke Kalonzo neta muhonokia akona muhonokia wa muturire wake na maisha make matu na nikumwiro Kalonzo atasonga mbele na wako pande ya Mungu kushinda wakiwa na Mungu tuongoze Kenya tukiwa na Mungu na Mungu jangwe na mtu yoyote so Kalonzo ako sawa nyabe kutuwe namu yaliyo kulia tidiri watara kana ntukio kile mwana wa Moses Kuria na ntukio kaigi murego wa okari ukarago kinyitithanio na Azimio kai arakigira mwena uria wakana nitukwetera kuiva makigira mwena wa Azimio turenda gao kai othe iko wimera gitu ona aria mathite no ukaragia makarite kuo my friend ni ndenda gukwira undu mwena uyu wa Ngai niguo wihota ona acio no makerira Kalonzo ako mpande mzuri na pahali hapo hata angesikiza hii Gikuyu TV ningemshukuru sana sababu hata kama alikuwa anaelekea dakika ya mwisho ameokolewa na akaokoka sababu ya mtu mwerevu na wale wako nyuma yake na tuko pamoja na tutasonga pamoja. Yes. Nikiona gari akakijira kiri mwana wakati mitabuini mwana wakili kule mwena wa gatuanya kiona ndika pitapati akakijira na agitwerorera na irinja gakora gikijuria kiuria akiyeki kule akijuria tiriri hii is it guaranteed that Moses Kuria ne yakora kirugoma ikiaga kule mwena wa kaunti ya Kiambu nera budo atagala na ndo marakiuga hii ni manjo gute yakora ikiagitiro gitikia deputy president ne yakora ro kweterera kule mwena wa Thika stadium ni tukumwetera defi uge wa our party leader the advice he has from his people of whom we are na yatikirite ne aseto gitikio gitari kinene muno kianda na ni araririe muthenya wa ira arauga
arenda gutuma Kiambu ikorwo an example ta Singapore na aratwerethera utoria tuwi. Singapore is a I don't know, is a double size of Kiambu County, double population and a third of its size. Yeah? Sini kweli kuria ena fatana kuonia rurende ruru rura mutule jamba ya rurende amukita oguo ati he utungika wa mwanya tondu ithu ni ithu aisai ahuru limoni na tutangiukia tuonanie njira hari eri bururi witu mwacoka thi na watuika wabira na kuria negwite ndekwendia ruriri kana endie bururi pesa turunga tugira sifatarire angire nacio no ni aracirigire kuoguo kuria ebaro tini eta gavana wa Kiambu County na nikyo turoria aria bararugamite korwo bahoteteka we would take them aigire an opposed ona rito nyaroririe nyoro ino magikoje maria manyi na waititu aroria na arikorwo nyoro atoria atondia maria county kuveine madhimaria na gavana nyoro abi hadoa within the remaining 160 days nito Moses Kuria gitigi Kiambu County araigira thini an opposed hatiri mundu waire guthigoteaga bia ciake kana guthikorwa baro tehotana nayo. So Kuria is in as a governor for Kiambu County na daisi ena responsibility nemo kwa bia form thirikari na nikyo ndira duothe metike now CCK before ifunge siku zake za kulipwa ukue ndani kama kazi iko hapa ni kazi na pesa. Tukale mtokolia kana mkulima kule mwana wa Kagari na ndio tuko tukihera thini wa Uteti ndio tukire kule mwana wa Mount Kenya na litarele tutire na mtokolia wake magana tutire na mundu turarugamia haria akirita mtokolia kana kuligana na watu makoleto magikiuga tutikire na mtokolia na ndaraki kwa kana hakina kana gavana wa kule gutu Muranga Mwangi wa iria atibani akoro agikio jai matira akoro magikimutabura maroga barathi ni igire bekijulia kana be akiriwe kioria kiugire nikigera tumatoke kuyukia mundu wetu Mwangi. Okay, thank you. So dynamics ya siasa ri uria kuhana thaisi gitamaniki ya ile tene ukonekana barathi iria ci ihenya-ini riri hena mundu witagwo William Ruto na hena mundu witagwo Raila Odinga mutina muguri yari nega ituka ukabuneka ifuna nizima ikokuga bana na ene distribu njega muno no kwa hida riri uria si dynamics ya siasa ikana ri ndasande chance ya gutegerera barathi iri kwi iya nene kuko korono agire mrembo umwe akoro emulde eko mundu akoita presidential material duega baradara aragituka presidential material but no roga bigitiki ukine so wale utotiri na mutogoria na nikyo corona kwena ditimorana nyingi muno kwena ando auda kwena ando mareda Raila Odinga na hapo kwa hado roriro ino rupo ruive ikini ni hida zariri leo nikide miaka corona 40 midi kwa muthuru wetagwo Jomo Kenyatta muthamaki ari na ndejo kwa moi atano ko githineri kwari na andu ingi muno matengerana makifika thirikari ya moi ndikanoke ne mona Kenyatta matuko make ne marathi makireka andu kwi andu manyitanire ne mafukuine ne makimetaga Kiambu mafia kana Mount Kenya mafia ne mo ngiye kugira gikoyo tha makire tukarora guruka mundu wetagwo Charles Jonjo ari mwamakire aroke uroko horo akiuga gutire katiba ya cenjire kuthiriria moi koyo thamaki akirugama na mundu wetagwo moi ginyarira moi ile thamaki no moi koyo thamaki ri ari mundu wa mbere kugaruka mugikuyu ucio wa 1983 moi nekitie Jonjo Charles Jonjo aita minister wa justice akamukia jawa thirikari na mundu ucio wa muteithĩtie kuoya thirikari akimukia na akimukia thĩini matuko matare manini na gikara thĩini so rugi ko yumu diori tuina kigeranyo kingita kintweki na tuigesha tukuri na toririe jiarorita ciaretu moyo kirotha makine akiaba kinina kindu kia gitokisi ore mundu wenda gigia reke matiga makaho magicoka thi
Coffee Planters Association ino kiama giki kia andũ arĩa makũragia kahũa gĩgĩthira paithira mu gĩgĩthira indo iria ciateithagia Mũgĩkũyũ kuona ihoto andũ arĩa matarire mũthamaki ũrĩa akĩmwĩra makĩmwĩra Mũgĩkũyũ rĩ ũngĩenda gũthamaka Mũgĩkũyũ rĩ Mũgĩkũyũ abotinie mĩri yake ya kĩng'oto ĩkĩrĩonaga na nĩkĩo wonire indo nyingĩ iria ciarĩ cia Mũgĩkũyũ igarĩ iria ciakoragwo na gũkũ na nyuki ciathondeketwo nĩ athũngũ cigĩthira Mũgĩkũyũ akĩaga kanyamũ Mũgĩkũyũ akanyamũ gũkiumĩra gĩkundi kia andũ mũthemba wa kunda gũtũme we kunda gũtũme harĩ andũ acio magĩthigana na rũrĩrĩ andũ acio makĩrega kũrũgama na rũrĩrĩ ata Kenneth Matiba makĩrũgama iti cia ũthamaki rĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno mamafinga nginya kuma kũrĩa Matiba umĩte na nĩ siasa ĩyo ĩho thaa ici koguo Mũgĩkũyũ angĩhĩtia agĩtia ũmũthĩ ũyũ thirikari nĩ gũthiĩ thiĩte thirikari ĩgĩthiaga rĩ Mũgĩkũyũ akwenda eke itua irũmu mũno amenye mũthamaki ũrĩa angĩgoka auge Gĩkũyũ kũrai rĩ nĩ mũrĩte ihinda inene rĩ tũkarora twara ũmũthĩ ũyũ Mũgĩkũyũ angĩkorwo na kĩama gĩake mũthure itĩ iria cia Mũgĩkũyũ mũthamaki angĩkamarũka hena gĩtĩ gĩtagwo Senate hena gĩtĩ gĩtagwo member andũ arĩa maikaraga kũrĩa mbunge cia icirĩro acio nĩo makarũgama mauge atĩrĩrĩ nĩ ũratũhihinya tutarĩ kĩama kĩmwe rĩ kwĩna kunda gũtũme rĩ rũrĩrĩ rũgacigana mũgambo ũmwe rũrĩrĩ rũtikahota gũcigana mũgambo ũmwe koguo nĩ ingĩũria andũ a rũrĩrĩ koguo mũthamaki arauga arona haraihu ti mũritũ arona haraihu korwo ciama ici nyingĩ ciaumĩra gũkũ Gĩkũyũ-inĩ no kĩnyitithanie UDA ti kĩama kĩa Mount Kenya nĩ gĩa gũkũ so gĩtigatetera Mũgĩkũyũ akĩhinyĩrĩria niguo na tuke harĩ mũcima ũgĩongerera uge wakwa haha na ngorwo gĩkũrie o kĩũria kĩngĩ mũthenya cierĩ nĩ kĩĩ gĩkũhonokia Mount Kenya nĩ kĩĩ gĩkũhonokia Kenya niguo gũkomba gũcokia kĩũria kĩu kĩa Mwangi wa Iria na kĩama gĩake kĩa usawa kwa wote of which rũrĩrĩ rwake nĩ ng'ombe gacaũ na kwĩyo Mwangi wa Iria ti mũkĩrĩu nĩ ateti arĩa maguka acori thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo tondũ Mwangi wa Iria akorwo agĩcoka agathurwo gavana mwana na agacoka rĩa kerĩ nĩguo akaikia ta mũingĩ ta gavana ũndũ ũcio nĩ ũrakuonia mũndũ ũcio heo no gatagatĩ ka mĩaka ĩyo 10 ũrutĩre wake wa wĩra nĩ tũrorete na tũkaũmenya tondũ Mwangi ona angĩkũhe ngirathi ta ĩno no nginya ĩmenyeke matũũra mothe atĩ nĩ akũhe ngirathi na ũndũ ũcio nĩ ũmũteithĩtie kũmenya kwenja guoya thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ no ngwĩre atĩrĩrĩ Mwangi tũkũmũhe gĩtĩo ta njamba ĩmwe itũ ya rũrĩrĩ no ũngĩka mathabu maku wega marĩa twekaga ona kũrĩa thukuru ma matrix ĩ mũndũ ũhota ku understand wega equation nĩ meho mangĩ ma proportion nĩ ũkuona ndarĩ arakinyanĩra gũtuĩka president arateithirio mũthenya ũngĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ akĩenda gwĩkĩra andũ amwe magĩteithia athiĩte ake akamera atĩ maovakado makadamia marĩa makoretwo magĩteithia atĩ mekĩrwo regulations atĩ thirikari ĩtuage matua ũrĩa rĩrĩa mũrĩtwa makorobia ũrĩa mũrĩmendagia rĩrĩa mũrĩtwaraga thoko na maũndũ ta macio njamba ya rũrĩrĩ ĩkĩmũria ũi wekĩra andũ aku kĩrica ngingo we wamagĩte kũhanda mĩkorobia thĩinĩ wa mĩgũnda we nĩ ũĩ ithuĩ andũ a Kĩambu ũrĩa twonete na kahũa gaka ũmekona ũkĩũria kĩũria gĩa kahũa twĩ hamwe na kuria atĩ mũtara na njamba ya rũrĩrĩ reke makorobia mũndũ endie ũrĩa kwenda wenda gũtwara ngũrio kĩngĩ marigiti wenda gũtwara gĩthũra wenda gũtwara harĩa gũtwara kuoguo no nginya tũreke ikĩro cikinyĩte ona njamba ya rũrĩrĩ tigĩtĩ gĩa president yatangĩhoire he was overqualified no he maũndũ mangĩ ararorire haha na haha na nĩkĩo arigaraga nĩ ndĩrathikĩrĩria arĩa me mbere yakwa na harĩa ndĩrona ta monete haraya kũgĩa na ndĩrona reke ndigane na ũhoro ũyũ reke nyambe ndĩhe mĩaka ĩngĩ 5 nyambe njoke thĩ hanini ningĩ ngwĩre gĩtĩ kĩa ngavana kĩhana gĩtĩ gĩa president na ndiũĩ kana nĩ mũĩ na Mwangi wa Iria akoretwo mĩaka 10 thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ngavana wa Murang'a kĩrĩa Kuria arenda ũmũthĩ nĩgetha atue Kiambu like Singapore ndanahota
Let's speak the truth. Adwangura ngano matwere taru murame yagire okuro efure behind Mr. Waida, but it is not. We have what do kuogo gatagati ka election ino baradi ne igiri hatiri ya gatatu ni mundu gwitwo Samuel William Ruto na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Gikonokia Mount Kenya ni uge wa iguru muno thini wa atongoria aria maumite Mount Kenya na makiria kuhoya Ngai. Na nikio raigua kiama ta CCK ndio turauga twi mwena wa Ngai ni tuturige maruini wetha Ngai na tukira Ngai ni thengio ona kwa thina marakiri marito maria maratumire twinjire mwena ucio tukona ucio ni wagiri andu aitu tungikaga bagi itu ira twagirwo ko twithini irwothe tugayukanio uguo ta meru ma thokori kana matunda uria wonaga macio ni ma kingori macio ni ma ikumi tugiretwo twikirwo grading ri na tutwike ni twika agwika oguo ri ni tukagia thina utari njira na nikio ona thaici ona kana turaga tutiri azimio iyo ya baba ona kana tukuingira kwa Ruto tukuheruto gitikiru eika no kuma hau guikuru kathi chama cha kazi kitachukua viti zote nikio turaga we need 90% of central region to belong to party that are for here. Those is but even with other like-minded parties, no to tiga korwati, ne tua merio ne akinene, to ikarage to idaya. At the end of to the yenda utupeke tutaheka hapo tumeka. Aha. Wow, kina ntulage vie wegata wega muno makiye kazi wakijaki mitamboine wegata mbega towega gari kahinu msafi yakijambia Stephen Kibuta tuko na yeye hadi mwisho nega muno ali dumiriri ya kutudhitie ogo na ndio tutanaba tugira muhoreni matha igatori ndio kwa goro gikimuria amukiriri na ndira kumuhomurota atadagika imwe kwajira kuhemakiria atko tuki mwikito kuria rigi mukenya koretwo gikiuria na andu ingi muno makoretwo magikiuria ndio wa meharia magana citukire nacio tukarikiriria githurano giki kuringana na woni kuringana na makihana tha ici gugathie te kuringana na woni wa okay kuringana na woni wa I believe thirikari ni ikirite mitaratara mega ya ithurano na turona ABC igikamehaririria no mafatari tusurie tiriri mugikuyu ri arakorwa mugikuyu wikaraga ndo ri tia gakorwa he mundu oka kumwira ukira ni gukiri he mundu kamwira ukiriria ko no kwira mugikuyu umuthi uyu Ruto we mure ugu andu aitu mario hemaini moro na ikuru newe wa kiro yekini so mu make choice njega na tuthikiririe muthamaki ona arai tokori ni kwenda kuga buri wakorwo wi handu hega makiria rucinda mbere tondu Kenya ti ya muna no yo ti bururi uria andu matuaga matua oro uguo Ngai ni amakinyagira bikia maundu macio maratua matua mao matiagiririe na nikio twenda kuria mundu ta Kalonzo atue matua mana ihenya na ndakaigire mwana utari wa Ngai akorwo mwena wa Ngai maundu makorwo me mahuthu na me soft na gutiri mundu atiri hemaini ati tha ici tondu atie hemaini ati ni tondu ati agania kaigatwo kana ni agekate mundu riu hemaini hemaini ni kwenda na ingitoka kwa korwo isawa ingitoka korwo isawa utigakorwo bara ngimba gakuturite waragania tumacio mo mahoya maitu turerathira mahoya maria me mama na maria marije na gutigakorwo mathina ona gutigakorwo na ramof Kirka hota no fair and square. Mark my words. Fair and square. Adugira makoreto maikiuga ni mana kinara kwa corona rano. Lakini kitu kingi ya kuya ukoro gikiuga gutiga corona rano. Bacio ni mathabu maatu, ati mathabu mako. Na ria twiciragia mwiciria uhana undu umwe. No gwire gutiga korwo the IBC we have today. It is not the IBC we had then. That I will and mark my word. That okay, the voters down there have decided. Now, manipulation. On a for religious year, they have also made their decision.
And I can tell you for a fact, for Kenya is a great republic, is a great nation, is a nation of God, and nobody is taking us anywhere. Yes. Kiagoria, ukahotwo na rema kahotwo, magetikira kuhotwo oro ogwo, tondu bururi uyu witu guothe, na rema makahota makaenda kindu gitagwo inclusivity. Gutikana picha timanyiririo, tondu ni mahotwo. Tondu na wako mathurito ni muingi na muingi munene muno. Wow, mwirori ni wa Gikuyu TV tukithite wega makiria na gakiona no tubagethie na ria ko matigithite handu makiri o haha tuko tugithie na mbere na ona ko tuko tugitambukania nao atukiaririria maundu ngurani twerekire ukorwo tugikinyikiriria no kuhinda riri niko tukuja muri tubagithie thaa ithatu tugathie haraya. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.